Sky Cable TV Kenya. Beyond the real. Are you looking for someone to cover your special occasion? Look no more. High Heights Productions, we offer live streaming services, wedding coverage, burial coverage, music and video production, documentary shoots, photo shoots, event organization, and graphic designs. High Heights Production, we serve you the best. Are you looking forward to have an amazing spa day? Sony Dance Barber Salon and Spa offers haircut services, pedicure, manicure services, facials, nails, braiding, weaving, dreadlock retouch, ear piercing, and makeup services. We are located at Kasarani Majimazuri Stage, Kiambu Kirigiti next to the stadium, and Thome Maroroi bypass. For more information, call us on 0715 646 358. Akiri andikiri na kyo mama siru Nigia kulesia nasi ya kwa ye Moja di Waina gachana ndoga kengeta tangoko Sipa gui Don't you get going, Don't you get going,
cirio gũkũ ĩno thĩinĩ mũicoka njĩra atĩ koko iki nyoni ũgĩkĩra mbete menya ndũrĩ wakwa ĩrĩkĩ ũguo wandĩkĩte noria wothe wanumĩte wonawe ũkarumo ũkaigua ũkĩruta ĩmuoyo
Ugota. Mami ũrĩagĩrwo mĩnoĩ, andũ ithũke indĩmwĩre, igua rĩrĩa ũreka ũru, menyage noyo ũreka. Mami ũrĩagĩrwo mĩnoĩ, andũ ithũke indĩmwĩre, igua rĩrĩa ũreka ũru, menyage noyo ũreka.
TV Kenya neto kinyira neto igerire he na twetheinie twena kamondo kau mwana gakeina hau ugo kumera to igerire uguo riu nyamba nyita aria maretwirorera guku ugeni karibuni sana inyuothe mwego koguo umothe ni Thursday tuko tukimurehera mugithi o muthenya wa Thursday umothe Thursday atariki mugwanja na twetheinie muno ko Sky Cable TV Kenya na nitukenetie muno ni inyuothe mwiku mitambo-ini muratwirorera Ngai wa moya mwende na mwike wega ucio heanaga bando amuhe nyingi cia gutuma tutwarane na inyue nginya ria turirekereria hau uguo kindu thinashara tutwarane wega ta wega karibuni sana nindamukaribisha kabisa. Sasa tunaweza kora na mugithi niguka kumutambura soon. Tuna mundu twashiroka Muranga na mundu twatani wa Kinanda no rameringithia guko na uko Sky Cable TV Kenya kaende sasa. On the
Mundo
ndikabakio ngabake mama maithamaya matundite kuona tamanogia ndikaria ndakakikandora cirondirio nake nikio ndaiga ndikabakio ngabake baba. Nansegetawa, asante sana. Wambui Davis. Orere ndaikira kuri oguo uyu tata. Azana eliteke mani wa kandara wekore mwana wa Murang'a. Ngaithania kwanyu kandara muno. Apoyare nakorera tusemanie Naikuru ndari na ngiri mwe muhuko nenie ciongeganirie apoya kiana wairimukire thina kiarie mareire makiina makenyua getigana maithori mareire makiina makenyua getigana maithori Ikuitana ni ndaiga kabake baba. Ndikabakio kabake baba maithamaya matundite kuona tamanogia ndikaria ndakakikandora cirondirio nake nikio ndaiga ndikabakio ngabake baba. Nambi bakuna thengio muno munito na segeta thengio muno kana wakang'ara na monyere wa waya ndikitũranagia nawe monyere wa waya ngabakio. Kuyane kumenya makini ndomete na riakwa na waigatigwo ndikabakio ndikabake baba nĩtũrĩte kuona kamera kiuga hana kahana Na kiuga ndikona mwarĩrie ndaragia na ciana. na kiuga ndikona mwarĩrie ndaragia na ciana
Shiro wewe. Shiro smart. TV.
Shiko Kenya. Mũgũnda tũrĩ waria no ngorono yakwa mbonya ndireke waria. We wĩ superfarmer maĩ na bataraitha we ũrĩ mũrĩmi to. Waraciũra igua atĩa? Ndĩraigua ndĩ Zayuni, kũndũ kwĩna raika, warekia ũgwate no ngũthiĩ kwĩra. Waraciũra igua atĩa? Ndĩraigua ndĩkiuga mbu, na uge kĩoni, warekia ũgwate no ngũthiĩ kwĩra baba. One, two, three, shabara. Shiro kamũraga agĩithania kwanyu. Nĩ waruta wĩra mũthaka biũ. Ndakena. Nĩ twakena mũno. Thank you. Geithania kwanyu arĩa megũtũmĩte ngeithio othe ũmageithie. Aya ngwamba kũgeithania mwena wa mũciĩ ngeithie baba witũ mwena wa Westlands na mami wa Morini ekũrĩa mwena wa gĩcagi kũrĩa Mũrang'a na ciana citũ Eunice, Queen na Quinta na ũngĩ Ndũĩ mwaciaranĩirwo na na kazini yakwa Macindũiye. Then kũrĩa njikaraga maneiba makwa matikage gũkĩnjoera nguo ciaurĩrwo Wamso, Kathi, Mama Jeff na Terry. Nimewasalimia tu sana na mzae. Na Dan. Hi. Na sasa nitasalimia mgani mwingine. Gerard mwenye tunaendanga na yeye kuimba. Hi na Wang'ombe wa Kakamega. Airĩka mũno harĩ na ndakega nithie tondũ nĩndamũgeithia. Ama egwĩtĩo mũthĩ. Haya. Ĩnĩ. Ndũkĩmera ũrĩa wĩtagwo YouTube. Njĩtagwo Shiro. Kũndũ guothe. Shiro Kamũrang'a wajetha Facebook nĩ ũkũnyona, YouTube Shiro Kamũrang'a no thiĩ no subscribe nyĩmbo ciakwa hau no share no like no comment no ngũcokia. Kabisa na andũ marauga nĩ ũthiĩte wega biũ. Thank you. Nĩ wageithia nĩ mũndũ ũtwo Shiko Kenya mũno. Nĩ ndageithĩka. Judy Ndege arauga wow, congratulations. Thank you. Apeane namba, haya heana namba by the way. Namba Nĩ ũndũ wa wĩra ũngiumĩra handũ. Namba yakwa ũngĩenda kũnjĩta nĩ 07011 32831. Cokera rĩngĩ. 07011 32831. Haya man moha nona nĩ aheana namba. Nĩkĩ kĩngĩ tũgũtigĩra. Yagwetha mũthuri ndirenda. Ngai baba mwe. Makwa makĩmenya ũguo to nĩ wakĩnanda tafadhali ti mũthuri ndirenda. Nĩ ya wĩra. Nĩ ya wĩra ndienda mũthuri ndienda kũgio. Sawa mũndũ ũtwo Shiro Kamũrang'a. Tunakuelewa sana. Na Saturday nĩngakorwo harĩa Homeland. Nĩho ngakorwo ngĩina twĩna kamũndũ keho kahĩnju karaihu getagwo 90K. Kamabati. Kau kamabati Homeland Saturday. Sawa thank you mũndũ ũtwo Shiro Kamũrang'a. Ndakena. Nengera njamba ĩyo ĩ hau ũguo nayo ĩtwĩre ũrĩa ĩrenda gwĩka. Atĩrĩ mũndũ ũtwo Jane Njoroge asante Manmoha asante sana nĩ aheana namba ngũheoka nĩ wakena. Mdi Brown na thengio mũno kuga ndinanyita namba ĩyo nĩ agũcokera rĩngĩ hau thutha wa hema nĩ egũgũtũmĩra. Jane Njoroge kuga geithia Shiro mũno asante sana. Mũndũ ũtwo Anthony Wanjiku anasema nyumbani ndani sana Shiro wa Murang'a town tuko wima asante sana. Mũndũ ũtwo Judy Ndege thengio Shiko Kenya asante sana. Shiro Kanax asante sana. No ngĩndĩrona gũkũ ndigetie itageithĩtie kuoneka Saimo nimekuona uko ndani sana na mũndũ ũtwo Anita Maina wa kũrĩa mwena wa Naikuru rĩ onake gũkũ mũno thengio mũno Shiro ga Kiriti gũkũ nĩkũ Shiro ga Kiriti salimika sana wecete nĩ wandũrarĩria nĩ ũndũ ũcoto bado Gĩthondekerwo nyamũ ĩno wega. Nyamũ ĩrĩkũ? Thondekera nyamũ ĩno wega. Atĩ kana ena mũthuri auga ndarenda mũthuri. Mũthuri nĩ niĩ. Ala mũndũ gwĩtwo Ambitious Alice asante sana. Karo gathima geko nĩ gokĩte mũno nĩ hakuhĩ gũkinya. Ndenda mũndũ wĩtwo Tony ambe ahutie nyĩmbo igĩrĩ tondũ nĩagĩũkire nĩ aingĩririe gũkũ ũguo nake ahutie nyĩmbo igĩrĩ nĩguo tũcikorwo tũkĩigĩra mũndũ wĩtwo Karo gathima nĩgagũkorwo akĩigĩra hĩndĩ ĩtarĩ kũraihu nĩwe tũkũrĩkĩrĩria nake show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tony wake na ndageithia mwĩroreri. 1 2 mwĩroreri nĩ ũrĩire. 1 2 thank you. Matirĩ onake nĩguo marauga. Mũtirĩte onake? Tagwo Tony wakĩo. Akĩnyamũ kĩu mũrona haha I mean. Tatũ-inĩ wĩ sawa. Ngĩokire ndĩ sawa. Haya ũtũringithĩrie cigana ona nĩguo tũingĩre mũndũ wĩtwo Karo gathima. Nĩ biũ. No problem. Gakũra gũkũra. Na nĩ njuga
rukwenjwo kuria gu mwene kwenda Mwaboyo kwanza huko
tũtũmĩte Mombasa iria-inĩ rĩa inene ũngĩrĩre ngũgũtũĩ yani no ya wendo na gũtũmĩte Mombasa iria-inĩ rĩa inene ũngĩrĩre ngũgũtũĩ yani no ya wendo. Tawakinya Mombasa ũkĩingĩra meri no gĩthiĩ gwa kĩnanda na niĩ ndũraga yetereirio ngũgũtũ. Tawakinya Mombasa ũkĩingĩra meri no gĩthiĩ gĩtengera kĩnanda na niĩ ndũraga yetereirio ngũgũtũ. Gũtirĩ ũndũ mũrutata tatũbangĩtio ikindari mbete na neti ũgĩcitiga ota mũtinde Mombasa. Gũtirĩ ũndũ mũrutata tatũbangĩtio ikinawe mbete na neti ũgĩcitiga ota mũtinde Mombasa. Andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra kuoneka mendago makuone nawe mwendo ruci. Andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra kuoneka mendago gũkuona. Njĩra wa ng'ombe endago gũkuona. Magego na maitho maku ota njata tukũ naguo ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Magego na maitho maku ota njata tukũ naguo ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ.
na muthuri umwe wagitekera muthuri ucio ari katitha kameria njeru inegene na beteka kwari gicanjama baba kegutha muthuri gutharia kiurago irathirwo baba kĩohotera mĩaka ĩtandatũ ũgĩtigũrio waine na mwarĩ wa maitũ gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho ũrĩa ũngĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca irwo nĩ atumia na athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua gĩakũgia
kanitha mũndũ wa bata mũno ndĩrenda gũthiĩ kuona mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio ndĩnakĩo nĩki mũndũ wa bata mũno ndĩrenda gũthiĩ kuona mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio ndĩkagĩrĩra nyoni marĩ waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩaroka ũmũthĩ oragathaka waku kĩhunjia kĩrĩa ciara ngeyũria mwarĩ waku angĩkorwo ana atĩa ũkĩũraga ngitana ngaina kanitha gwaku nĩ mũcirika ĩharĩrie rĩu ndwĩke ũkĩũraga ngitana ngaina kanitha gwaku nĩ mũcirika ĩharĩrie rĩu Nĩũkũganwo wanu mwarori tata nĩekũganwo ndingĩtĩkĩra kũganwo nĩũkũganwo gavana wa turuturu nĩakũgeithia gavana wa turuturu ndageithĩka Elizabeth Mwangi tũticũkaga ciũmbani na itharia wakua nĩ wora ĩma yao aya karo gathima nĩgakinyia nĩgatuĩka wa kũingĩra nĩgatuĩka ga gũtonyio thĩinĩ biũ gegũkwamĩte rungu wa ngari nĩguo ge kanini atĩ kana nĩ mũndũ wa backup Tony mũndũ wa backup ndirĩ ndĩretwo nĩ kuoneka nĩ kũrehe maũndũ mangĩ sawa nĩ kũgenania baadaye reke yambe aine tondũ nĩ agĩũka na nĩ aganwo we huma kũ atekanjĩra kauma rĩmwe ge kanini gaga mũndũ aya geithania mũndũ wĩtwo Karo Gazima Karo Gazima wanioneza tesa watu haki hii mambo hii kuoneka hivyo. Asante Joy Kamuthi, thegio Cynthia Kaganya, asante Cynthia Kirago, asante sana Joseph Mwaura, Jude Dege, mũndũ wĩtwo Rose Johia, ati uko smart sana woi guy ruo bibi asante sana nwageithio karibu mũndũ wĩtwo Karo Gazima. Thegio mũno. Maũndũ me sawa menacio? Me sawa. Ndiraigua thĩna. Nyamũ nĩ njega? Ĩĩ sawa. Kora hikire? Ũmbũ. Nĩkĩo ũracererwo. Adija Karisha, asante Great Hope Children's. Asante sana Mogithi meshika kushika asante. Mũndũ wĩtwo Judy arauga kahaya punishment nĩ na kwanza ũyugire atĩ nĩ waceragĩrwo nginya cukuru koguo nĩ mũtugo waku. Nĩ twamenya ũmũthĩ. No ndaceragĩrwo tigũcererwo acererwo nĩ tondũ tũkwĩrĩte atĩ aine nyĩmbo igĩrĩ na rĩu tondũ nĩoka tũtigĩthiĩ mũndũ ũkĩnjunie wanye thogora Mũti Brown ona ngaigua maica memega ndamenya ũrĩa ndanetha ũngĩkinderia gwakwa
Muriega mashabiki jitagwo Karo Gazima YouTube, Facebook, WhatsApp ndĩtagwo ũguo Zima ti mũthuri na ti mami na ti baba. Zima nĩ taito yakwa. Taito deed tagĩtengera tawagĩtengera agĩkũria atĩ ũrĩa nake okire Nairobi tene
Karado ni magera. Twegaire thengio muno macambiki nä ndä mendete må no tondå nä manyitagä rä ra andä macokagiria ngatho tondå ndingä hota kå marä ha no njokirie ngatho piå piå no agithire joy kamuthithi Helen Kairitu mundu gwitoka Maudi K MCJC wa ng'ombe wa Kakamega JM Baba Travis othe marauga kana maroria kana mauge mbu mukuga ugai ngemi ndirä må ici njugä rai ngemi ndirä må ici JC salimika sana wa ng'ombe tå nyua nake munyuaga kä nake Coca-Cola tå nyuaga Coke karĩa kanini Elizabeth Mwangi salimika sana mami Judy Ndege thengio muno Judy Ndege nä atågå thambutha handå twathire agĩcabua metha biũ akĩgũra kĩ thambutha ici cia ciringi 10 kana kĩng'ori cirauma 10 thikũ ici nĩ maguta kĩu nĩ kĩndũ gĩa kũganĩra mũndũ nĩ maguta wongũrĩire kĩ anyway nĩ wega ũguo haya atĩ mũnyuaga nake wa ng'ombe wa Kakamega manyuaga nake thoda haya wĩtagwo atĩa YouTube ndĩtagwo Karo Gazima ũngĩthiĩ hau no ũkore rwĩmbo rwakwa no subscribe no share like no comment haya Rose Njehia gũkũ nĩ arakũgeithia ndageithĩka Rose Evelyn gũkũ nake wa ng'ombe wa Kakamega kageithĩke piũ Evelyn kuoneka thengio mũno wĩinaga kũ kwa ihinda rĩrĩ ndĩraina harĩa Divas Lodge every Friday and Saturday okay sawa sawa ndũkĩnengere mũndũ gwĩtwo rĩrĩa ageithanie Tony wa Kenanda how are you How are you? How are you Tony wa Kenanda? How are you? Ndokegeithanie. Itagwo wa Kenanda nani? Na ndikoragwo ndĩte mũno. Mũrĩre wĩ haha. Wĩ thutha ũyũ. Thengio mũno. Na ndikĩna maũndũ maingĩ wanjĩra ngeithanie. Ũgeithanie uge kũrĩa ũkoragwo. Wa ng'ombe wa Kakamega. No nginya mũmũgeithie. Tũnyuaga nawe. Ũcio nĩ mũndũ wa kũgeithia. Itũ tũnyuaga nawe. Thengio. Na mũndũ gwĩtwo kuoneka na mũndũ gwĩtwo MCJC nacio othe me mũtambo-inĩ ma fans othe ia mũrathime mũno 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 ngwĩra kaũndũ na njokie ngatho abotige cokia ngatho njokie oi ũka Jesu to you happy birthday dear Tata. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Tata. Happy birthday to you. Happy birthday. Okay, ladies and gentlemen, we are here to surprise Tata Monica Wagetegera for the love and support you have been giving to the young upcoming stars. Happy birthday, Tata Monica Wagetegera. Tuseme shagwe tatu za auntie. 1 2 3. Ya pili na ya gatatu. We love you very much. Tiga kundora uru. Tiga kumarora uru. Nitukwendete muno Tata. Tuhana DJ Gitchman oka Benadi sister ya Tata oka haha. Oka haha Benadi na sister ya Tata oka haha. Ndĩrenda tu tuheo ndagĩka ĩmwe mamu wish happy birthday on behalf of the group na Karo uke ũrĩkie Bernard abĩre Tata happy birthday. Tata Rora kamera Tata wewe mũmemerekia ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩtigĩra kamera. Rĩu nĩkĩ kĩrakũrĩria ngoja mbotigia nĩkĩ kĩrakũrĩria ndĩrona kĩndũ kĩruta mũndũ mũnene akĩrĩra mbere ya kamera kabangĩrĩ Karo Gazima kararĩra. Bernard mwĩre kaũndũ. Tata twĩ haha tũgĩũka gũkũwish happy birthday. Twĩ haha tũnyitanĩte twĩ ngurubu ya andũ aingĩ nĩ ũgũcoka ũmĩone baadaye. Tũranyitanĩte tũrauga tũke tũkũwish happy birthday nĩ ũndũ wa maũndũ ũkoretwo ũgĩkĩra upcoming ona ithuĩ wenyewe tũrauga tũke tũgũtuge o hanini. Happy birthday. Tũmũhũrĩre irũhĩ oka sister ya Tata ona wewe wĩre sister yaku kĩndũ. Monica nikiorada atada kuhura. Umekuwa, let me say you have been so much into me. Umenionyesha mapenzi, umenionyesha kila kitu. Na digira kwĩrire by the way ati ntũgũbangĩire kĩndũ. Juu tunakupenda by the way. Thanks for the love. Na thanks for being there for us sisi wote. Tunakupenda sana. Happy birthday.
Thengi muno tumuhure iruhi ngatho ingi tucokeria ng'ombe wa Kakamega Elizabeth Mwangi akina Shiko 6 ari yothe marabangire kamite ya birthday ya Tata Monica Ngai wamwe amurathime na mwike wega na riu turenda kuria keki including your director Mr. Kimani. Thank you very much, we love you very much. Hata fees tunapenda sana, God bless. Riu reke tata no twihoe tu tafadhali tuthomere keki ino ria yandikitwo na twire mbica ino iha iguru ni yao. Ndiye kana nĩ ũkũinamia hanini nĩgetha yoneke kamera-inĩ Gitchman. Ũinamia hanini, ona no tũmĩige haha thĩ, njigĩra haha thĩ. Okay, nĩ tũheo, oya reke tũheo ka stool. Tũthome tata, thomere keki ĩno ĩrĩa yandĩkĩtwo. Happy birthday Tata Monica. Aria na hinya ũrĩa waragia ũkĩina mũgithi. Happy birthday Tata Monica wa Gĩtengera. Thank you very much. Ino nĩ mbica ya ng'ombe wa Kakamega. Kana nĩ ndĩrona ũru. Ũka tata ũtũire, birthday nĩ yaku, ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩigua guoya. Na by the way ũmenye nĩ wakũra kũngĩra, tondũ niĩ birthday yakwa ndĩrĩ ĩrakinya. Koguo warehe wana, ndikanagũtare ndĩ mũnini gũkĩra, sawa? Tũthomere mbica ĩno nĩ yaũ? Nĩ yakwa. Akina Joy Kamũthithi, mũrekĩrithiri mbica ya ng'ombe wa Kakamega haha. Nginya tata anĩrĩre tũmenye mbica nĩ yaũ. Ĩtiguo? Mbica ĩno nĩ yaũ tata? Nĩ ya tata. Mbica ĩno nĩ ya tata, thank you mũno. Rĩu nĩngwĩhoyaga tu tafadhali. Ndiĩ mwena kĩ agatinia. Tũratinia keki ĩno, Karo tũratinia na kĩ? Karo, you are not serious at all. Tũrehe kanyamũ tũtinie keki ĩno, na no tũrĩikũrũkia keki ĩno, we love you very much. Na rĩu sister yake, ũngĩrĩ haha, Rebecca, reke macambĩki ma tata mone ũrĩa tata ekaga andũ maũndũ mega. Tony, hutia, exactly. Gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV, nĩ ndona matũ wa Gramat akĩnjĩra onake mĩtambo-inĩ. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Tata, happy birthday to you. Thank you mũno nĩ kũmũhakĩra makeup, o rĩu ndĩramwĩkithire retouch dread. Mwenda gũthũkia ũthaka wa tata. Rĩu ngwenda, okay, thank you very much. Ndĩrenda tata mũkũrenga keki ĩno naũ? Ndĩrenda ũtwĩre, tũhetwo ndagĩka 10. Ũrenda mũkũrenga keki ĩno naũ? Mũkũrenga naũ? Uganga? Toni gwatuĩka we nĩwe mwene keki ĩno. Ũka Toni mũrenge keki. Oya nyita kahiũ gaka Toni, nyita kahiũ gaka. Na Karo gazima. Tũrute kando ici. Nyita tata nĩ ũndũ wa kamera. Tũrore kamera. Okay, kata. Keki cia ugali. Kata. Thank you very much. Abe mũrute kau. Kĩa gature kau. Twambe tũrute kĩenyũ gĩkĩ kĩa igũrũ. Karo, ũka ũrute kĩenyũ gĩkĩ kĩa igũrũ. Na sister ya tata, oya sister. Oka sister ya tata haha. Karo, ndĩrenda tuoe gaka nĩgetha twambe tũrũmie tata. Exactly, nĩ njega. Tinani maita merĩ. No ndĩhoe sister ya tata ũke wambe ũrũmie tata keki. Mwathani, rĩu ũyũ wa gũkoma ko. Haya, rũmangia ka tata na mũrũmie. Ũkũmũrũmia na kahiũ, tiga mĩtugo. Nyita na guoko. Nĩ sister yaku. Ona ĩko wĩna gĩko gĩko nĩ kĩenyu, nĩ kĩa mbarĩ ya Gĩtengera. Thank you very much. Happy birthday tata. Tata oya keki ũrũmie your sister. Na iyo sister nĩ tũmwenda mũno nĩ kũiga thiri. Na ũramũtunya thimũ ira na tũramenya. Na aratũramũruta ngurubu, mũrũmie keki nĩ ũndũ wa wendo ũcio. Thank you very much. Oka haha. Rĩu tũrũmie mũndũ kanini nĩgetha tũtigie ya producer. Tũtigĩtie ndagĩka ithatũ, twaheo ndagĩka 15 na rĩu twĩna ndagĩka 12. Nyita haha. Toni, nyita haha. We tinangagie ĩno, mũke haha tũrũmĩte nĩgetha tuoneke kamera-inĩ, nĩgetha arĩa othe mararĩ ngurubu-inĩ mekũraihu mone twatũmwo nĩ tata. Ũcio nĩ wĩra tata. Tata ũmarũmie andũ othe, ũkai. Ndiĩ tũkũgera mwena ũrĩkũ. Rũgama thutha Karo. Ũgoke mũkĩte ũũ, tũgoka mwena ũyũ. Ũka Karo tongoria hau. Ya, ũka mwena ũyũ Karo gazima nĩgetha ũtinangie keki. Karo anjia hau tafadhali. Karo wa Dimple. Gakeki kanini. Thiĩ harĩa ũtinangie keki ĩno. Mũrũmangie. DJ Gitchman ũkorwo thutha wake. Kanini tuthiĩte. Hetũka. Thank you. DJ Gitchman
Okaha kuria ara iraini hau uguo ihenya mundu yake Bernard ona we thi wale raini. Thank you very much. Ici ni indo cio na ndio yanengerire ciake na njira iriko. Thank you thank you muno ciaku nĩ icio. Aya tuthie turumite na tata ndiramenya kana muthenya ukurira ringi ndiramenya na wamiruri anjira tiga mena macakaya ma dad ni angiri haha umukore haria Marina 45 writing ya baba wao mwarie ikira keki na tutigie keki ya director witu na producer guy kikuyu tata wadutira producer wa show ito Mr. Fizz. Thank you tinagia na Bernard ali yake nene tata nĩ ndo icio raitanga guku na DJ Party DJ Party niwe cameraman. Haya marumagie ngwĩciria keki ĩyo nĩ kũigana tũrũme tũhetũkĩte nĩtũkamwena ũyũ na ũgakĩrora kamera nĩgetha macambĩki makĩona makona ũcio nĩ Bernard Sumariga. Oi mwathani athamia kanua omenya twĩ mĩtambo-inĩ ũroneka nĩ bũrũri wothe na thĩ ng'ima handũ ya rũma. Elizabeth Mwangi mena Shiko 6 marakuona me kũrĩa diaspora of Qatar. Okaha my sister mena kazi manwaro makeki umagaiwe mangĩkũimare ũkanora rĩ na tafadhali mwauma mutigathi hena kindu kingi turaikurukia nakio na hau hau uga thutha oka no gĩtarũmĩte Gitchman ya kamera DJ Party ukiona kioneke mitambo-ini na ndihoe ona director oneke mitambo-ini kwihoya just a humble request. DJ Party urahura keki na mbica na nĩ ũbati gũka haha abohore ruma keki ucoke arĩa woe kamera nigetha ona producer witu by the way ma producer matimenyekaga no ndihoe omothe Fizz angĩkorwo nĩ ũranjigua ũke hamwe na director wa Sky Cable TV mũke mũrũmio keki na gĩtĩo kĩrĩa kĩmũbatie nigetha muoneke mitambo-ini tafadhali tutiraria muno. Okay reke tata ngũtambũrĩre macambĩki maigana ona haha ũguo makũnjĩte hena Rosie J here, Elizabeth Mwangi, Rosie J here na Sky Cable TV in general ya kwĩra happy birthday Tata Monica. Abisas Alice mwenye Naivasha ako ndani. Thank you very much. Sally Queen asante sana. Magi wa Gari Jemisan. Wow, Abishagwe. Hey! I like it. I really appreciate. Nwe director na director wa Sky Cable TV. Okay, okorume keki director okorume keki na Fizz. Jetira Fizz. Tafadhali jetira producer witu na Janisami Abisasaris Rose Jehia Abisasaris bado nakuona Joy kama Mudhithi kama DK wa kia Kaiba oka Fizz oka producer mationeka kamera-ini no witu wa muthe nĩ ngũmuona okorume keki uthiĩte tafadhali okorume keki uthiĩte tafadhali. I'm requesting Joy kama Mudhithi kama DK Abisasaris Elizabeth Mwangi thegi no producer witu just handsome guy na niki mwarora na ũguo kama anyway thegi muno wa ng'ombe wa Kakamega aya na Helen Kairetu Joy Kamuthithi Elizabeth Mwangi na niĩ numia keki na ndĩtĩye by the way ndio ndarũmĩrĩra keki mĩtambo-inĩ ndĩya kanini gatarĩ na kirimu numia gaka thegi muno rĩu tata no ndĩhoe o hana ũguo ũke ũtũhingĩre show yaku ũmwe tũkũhinga nawe producer itwe haria twatigire ke umwe turahinga show nawe oya microphone yaku nona ũrĩa ũndangaga rĩu tandanga rĩu tuonanie nawe no gũtanga ũngĩ ndanga ũnjũrie kĩũria njokie nake ũmũthĩ tuma na happy birthday ya mũndũ ũgwĩtwo Tata Monica wa Gĩtengera na nĩndakĩona message nĩ nyingĩ. Carol John hata yeye amefika. Judith Ndege asante sana. Rosie Jerry Jenisami na ndioka gũteithia wĩra ngũka gũ surprise tũhingĩre show yaku nĩtwakena mũno na nĩtũkwendete tũhingĩre show Sally Queen marauga ndĩraugĩte nĩ ngwĩhitha no ndinehitha no nĩ ũratwĩrĩte woka wehitha na wehingĩra mahĩtia marĩa manene ndĩrekire rĩ mau ndaga ciugo Grace Mwaura wa Mirera na Rosie Jerry yani uga nĩ ikũhinga show yaku thengio kwĩ Ngai ona ndĩmũmemerekia ndingĩremwo cokeria andũ aya ngatho vote of thanks arĩa othe marutĩte wĩra ũyũ Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega korakĩrĩra ario takũrĩra tata thengio nĩ kũnyonia wendo ũyũ Ngai wa muoya mwende mũno kwĩragwo atĩrĩrĩ wega wa mũndũ no ũkarĩhwo na wega
na ũru wake ũkarĩhwo na ũru. Tata ĩkorwo waneka mũndũ ũndũ mwega, onake no nginya agwĩka ũndũ mwega. Cokie ngatho mũno kwĩ Sky Cable fraternity nĩ gũtwĩtĩkĩria tũke nginya haha, na tuonia nginya tũgũitĩrĩrie I mean soda ĩno ĩ haha ya Coca-Cola, na nĩ wabatiĩ kũnyua soda ĩno by the way. Njokerie ngatho the group and the committee, na hena kĩheo ũkũreheirwo. No wĩna kĩo my sister Lucy, kuja Lucy, kuja Lucy, kuja Lucy, kuja Lucy. Ĩyo nĩ kuoneka kina Lucy Ngai mwathani ũkũrara kũ. Hena bahasha ũkũneanirwo nĩ group yaku na mbeca icio no citũ. Ene haya mũnengere ekire namba nĩgetha auge receive bahasha yake, acokie ngatho ciothe in general. Ĩtiguo ĩ uko na zawadi, kuja na zawadi, kuja na zawadi. Nĩ twetĩkĩrie, nĩ tuongerera twetĩkĩrie ndagĩka igĩrĩ tũrĩkie, cokie ngatho nĩgetha tuthiĩte. Thank you very much. Group ĩyo nĩ yakũhe ndikwanĩrĩra mĩtambo-inĩ ndũkahũrwo nĩ mĩkora, no ngũhopu nĩ weyonera na tikakara tafadhali no harĩa twangĩanĩrĩra mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ wa mawatho na mĩtaratara nĩ twendete kũmĩrũmĩrĩra. Thank you very much. Rĩu macokerie ngatho nĩgetha tũrehe ũkarehe kĩheo ũkũheanĩra nja. Thank you mũno tata. Ndũkiuge kiugo kĩa mũico kwĩ macambĩki maku nĩgetha naniĩ ngĩmere mbayo. Elizabeth Mwangi, Karo wa Madimpo Mariga, timu ĩyo yothe inyuothe a Njogu Karish, team Tata Monica wa Gĩtengera, DJ Party, nĩ ndahotwo nĩ wendo wanyu. Ngai omwe mwende na mwĩke wega. Tũcemanie haha mũthenya wa Monday. Kwaheri. Leonard Zero akauga Njũgũna wa Jugem na mbica ciarĩ ciauga ũtige kũrĩra. At the meantime twambe tũcokie ngatho kwĩ mũndũ wothe ũnyitĩire igongona rĩrĩ nginya hau rĩakinyanĩra. Ona korwo tutinaruta kindu ona ki tutia make sure no ona kindu ũngĩrĩa. Ndĩmwĩre nĩ thengio, thiĩ na wega tigwo na wega, citikagiria tucemanie rĩngĩ tata. Kuo mũthenya wa Monday ũga mũgacemania o haha, niĩ tũgacemania rĩrĩa makanjĩta na magakũnjĩta, nĩngetwo nĩ mwathani nĩngetĩka. Thank you very much, we love you guys. Thank you, thank you, thank you. Tũmwendete, tucemanie harĩa Gĩthũrai 45 ũnjĩtĩkĩrie tu tafadhali kiraba Marina tucokerie twĩke kĩndũ gĩtagwo card writing ya babamu-inĩ twendete mũno wa Mĩrũri Mula Chake. Mwĩroreri tafadhali angĩkorwo nĩ ũranjigua wĩ Thika Road no ũke harĩa Marina 45 harĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩhe baba wa Mĩrũri nĩ our dad gĩtĩo kĩa mũico. Joy Kamũthithi na Rose Jehia mũranjĩra nĩ mũgũka, tũmũhe gĩtĩo kĩa mũico na kĩrĩa kĩmũbatiĩ tondũ tũmwendete. Bye bye, we love you very much. Thank you, shalom. Akĩrĩ andĩkĩrĩ na kĩo mama Silo gĩa kũrĩ ciana ciakwa mũnyeni wendaga tena ndũgakĩngeta ta ngũkũ.